ndamwira ndathikiriria ni na ndarora maundu uria Ngai witu andeithitie na ugi no menyo no ta ukuria Ngai ahete ndirona kuguru kurarengo ajuria na madagitari makihitukitie mothe ndamwira wona wetikia Ngai na twetikia Ngai na twarumirira uge wa Ngai Ngai ni akwigocithia na kuguru kuu gwaku ajira atiriri no njitikie ni tondu wondu nyonete adirikania uhoro wa mutumia twahoire agithie guthinjwo tumor ena tumor mutwe nginya gukoma komaga hingurite maitho na mitambo-ini wa Githurai 44 hindi yo naguo nigetha mutumia ucio ahoerwo ahonere ndagerete bara ngarora na hamu Bwana asifiwe sana fata ni gutaukwo ni mahinda na mathaa tikuga ndona bara mukirira na ni ngambiriria kurira ni ngamenya ni ihinda ria kuratha ni ihinda ria kurekeria prophecy ni ihinda ria kuhoera andu makahona Bwana asifiwe sana ti hindi yothe koragwo erekereirio iyo honio ti hindi yothe koragwo erekereirio ya prophecy ni ubatie ni gwitaukwo wi mundu wa Ngai no gakoragwo ukimenya ni ihinda ria kwamukira undu uriku riria wana kanitha wothe ni wanegena na ni wakaya na ni waigua ruo ukamenya hena undu urendwo wike Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku agikorwo Ngai ni areka undu ugakugegia ri ndukae kudauti Ngai uria twitikitie ndera mutumia ucio tiga wasiwasi ni ndarothiriria ari ungi worire kanitha ahete rugano rwa baba wao mumuciari njira baba ni murwaru na ni akoma thibitari na ngwendaga muririkane ngimwira baba wanyu ni arikitie wira ndaiguithe kahoere ngoro yaku thayu na gikeno na wiganire na witikire kijuria tiro igate imandike garuruka uguo niguo roho wa Ngai andeithie ona ugithie thaa mugwanja ndwi mukora na githĩ mũtiuga mwĩna hinya na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ kũhoera arwaru makahona no Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai ti niĩ ndirigĩkũ ingĩhota kũrũgamia ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania niĩ ti niĩ ndahũrirwo nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia na ndiũĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie mimi sijui Bwana asifiwe sana na nĩ magĩkinya thaa mũgwanja thibitarĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 10 akĩrwo pole akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ nĩ ndaiganĩra no rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega Ayubu akĩra mutumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ thuguĩro anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki Bwana asifiwe sana lekei tukamũkagĩra magerio tukamũkagĩra marĩa moru
maria mega moka no haleluya no ndukeyende uge ati uria mukagirwo maundu mega moiki kuu ni kwiyenda na wahota kwaga gutobora tondu riria uru ugagukora kana kigerio gigagukora ugakorwo tukoyanitio no gika kigeranio kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai arongerera ngoro cianyu witikio. Ngai arongerera meciria manyu witikio. Ngai aromuhe hinya. Tutirio na moko tu makurathimana. Ni ugiukira uthii ukarathimia andu ugakora thitima ni iregirwo. Ni ugiukira uthii ugitia hanini uguo ati ona marenga ni sawa ndina generator ya nene hura na Ngai agatigwo ario Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kiria turabatara ni witikio. Kiria kirabatarania ni hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayu wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyu. Hinya wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyu. Ngai arongerera ngoro cianyu witikio. Ngai arongerera meciria manyu witikio. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima, ndeto utangicukirwo, ndeto utangioroterwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai itu ni mwihokeku. Ngai agiuga ni egukuhonia na Ngai anyonie ni egukuhonia. Ni ndietigagira kwira mundu tondu tini. Ni ndirikana hindi mwe kwagire na thina muno. Andu ndatungataga ha Githurai. Kamwana kamwe gakirwara private parts. Na nducio no ndewaritie. Na tondu ithe akiri secretary wa kanitha. Gugituika ni gegwikwo operation, ni gegwikwo atia, na gugigikwo harambe, mbeca cia deposit igigethwo, na maini harambe ni nie ndahunjagia Sunday iyo nigetha karoke the following day Monday. Na nire narugamire kuhunjia, roho wa Ngai ukiministra gutiri operation igwikwo na mwana uyu wa muigirira moko ni ahona. Na nino guo ndekire ngimera ihi gutiri operation igwikwo na ndio mbeca nirikitie kurutwo na mwana uyu ndamuigirira moko na Ngai yuga ni amuhonia. Ndurona daimono njuru kudiru nayo tadini na ni gwathondeketwo riri mahoya mangi maguthikwo mucii thaa 8 na gwituika no nie kugithiko kihunjia no gukanitha-ini githundu thogire uthogire maundu niona kure nginya to kugeithio ukigeithio ni mundu no ngiyumiriria tu ta mwana wa kahiwe ngithie na to ni guhetwo kihunjio na gitie cenjia gikihunjia no gutire mundu roiga amen tondu ni ucanganyire andu tondu korwo Ngai ni ekugite ni ekuhonania rigithi ndangikiugirwo na harambitire tondu ndu mendaga Ngai athie na program yao. Andu mendaga Ngai athie uria o marenda. Haya ona ndarikirie fellowship tene ngiinuka tondu riri ni kwagire thayo nduraiyukio uri oiga nduraiyukio na nduranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kinikinemu watu kada kumenya ramani kinemire we
na makiroka thibitari rucini tene Monday na ni gikinya thaa mũgwanja ndari hau ndenda gukwira atiriri gutiri mwana watwaritwo operation ni andu aingi tocio mamurigicirie hau ona ndageithia kinya chairity wa kanitha nginya chairman gutiri wa ngeithagia ona ndamera mwathani agocwo na ni ndathigenete mwathani arogocwo amen ndihona ndina thayo Jesu ni mwathani ona ithuĩ taguo cio marorete na kũrĩa andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ ithi andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitari cia Kenyatta ngira Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndũkae kũnjonora ni no ũnjonore no ndũgaconore kiugo gĩaku tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka thikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya ndirakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera kwanja tareke ngwĩre hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire othe makĩehera ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio akĩrora mbica akiuga ta nĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua igĩtwarwo ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation mwana abatiĩ kũheo ndawa cia 2 weeks twambe tũrore ũrĩa gũikara tondũ no mũrahĩtũkĩtie operation rĩ ndinanda start twambe nĩ matirutanaga nguo twambe tũthome kĩrĩa wega no nĩambe aheo ndawa cia 2 weeks operation ĩgĩtĩrio magĩcokerio riboti ndagĩtarĩ ga mwana ambe ainũke athiĩ aikare 2 weeks anyue ndawa othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmaikania na kũu ndikwenda ũhinga na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio kwanja Sherry nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haha ũũ mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ na nĩ ndamaka nĩ ndeciragia atĩrĩrĩ rũiga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ nĩ gũkena megũkena na maiganĩre ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Bwana asifiwe sana ona Ngai manjũria kana wĩna ngari ya kũinũka kana tũgũkuue tũkũhe lift we no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu ngĩmera ndĩna tigiti na tareke ngwĩre wĩtigĩre Ngai mũtumia ũmwe warĩ Sherry ndĩ akiuga rĩu ndũkwenda gũkuo na ici cia andũ ehia niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Clearwax Gĩthũrai na no nĩ ngũkorwo kanitha-inĩ mũthuri wa ng'ania rĩ nĩ aronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire
ecete mocare kimera reke iturikie kanitha Ngai witũ ti warĩ akuo tucoke tuthie tukahakikishe anjirie ici ngari cia andũ ehia iyo ya mũndũ mwihia yoragire mũndũ mwihia mũrume. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio kanitha wothe tondu akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga hihi gĩtingĩthomeka nĩ twambĩte kĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ niĩ ndigũthiĩ angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ tũtirĩ ngwatanĩro nako. Nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ ũyũ mũndũ nĩ mũritũ niĩ ndigũthiĩ kethome. Tũgĩthoma tũkĩrĩkia thaa 6:30 ngĩra andũ thiĩ rĩu macakaya. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Murang'a na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia tondũ nding'ũrie mocarĩ nĩwe ũkuire niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo. Ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire na rĩu rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno. No ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday rĩ nĩ ngũmũhe ũhoro. Makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩmera Ngai andeithirie ngire tondu crusade ũyũ yokĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno. O mũthenya kwahonokaga andũ 170 andũ 80. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩkĩmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ti wega kuharaganagia wĩra wa Ngai ũkĩmenyaga wahota gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ woneke wĩtĩkio waku ũtariĩ atĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra. Ngai witũ nĩ mwega na andũ acio othe a Murang'a mokire mathiko tomoka gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga hihi nĩ ũngĩatwĩrire nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai tau nĩ ndĩrakenire nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo tondũ makorwo marĩ na ũrutani na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So ũguo mũtikorwo nĩ hinya ũmanĩrĩriai ĩkĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Ndũgathake na Ngai na ndũkandauti Ngai. Ũguo andũ arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ mena ruo, maũndũ-inĩ mena mathĩna maingĩ, ndũkabacanie wĩra wa Ngai, ndũgathũkie wĩra wa Ngai, ũmĩrĩrie tu.